Kwa ihinda iraya arutani ya gikiro kia ECD arĩa moĩkaine ta arutani ya natharĩ makoretwo magĩikia mateta mao rogwakia magĩteta mũcara wa igoto thengi wa mũrigo mũnene ũrĩa makoragwo naguo wa gũthomithia ciana. Arutani ya kaunti-ini ya Nyandarua magukorwo marĩ a mbere kaunti-ini ĩno kwamũkĩra mũcara na marĩhi ma njoerera na oroho no marĩ amũkagĩra mbeca thutha wa kũhurũka wĩra. Governor Francis Kameme akiuga oro mwaka marĩhũthagĩra mbeca itanyihĩire mirioni igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩĩrĩ. Nĩ twakĩte ma ECD maingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ECD yaciakĩtwo gũkũ. I'm sure you are aware, 86 classrooms have been done, 86, and already 21 near the number. That is 107 ECD classes. Here you are, you go to TRA, to Kenya June, you know, and I get to Kwaja July, Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũbango ũyũ Gavana Kimemia augĩte nĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa kwandĩka arutani makĩria nĩguo kũnyihia namba nini ya arutani kuona ciana nĩ nyingĩ ũkĩringithania na arutani arĩa marathomithia. In 2 weeks time, it is in the speech, another 200 ECD teachers will be employed to boost the department. 200. And we shall give preference. We shall give priority to the serving teachers in the ECD. Beo jethe na makiria na keni mahoe tometikire kuhibiria na madhome kothieno ya urutani wa ECD. Kuona thirikari na mifago miega ya kumarobo ya. Akio gerera na kuga thirikari ya kede gotigithiria kwa kaira adhijaga shiago dhome ronishia naishi. Na nikwada kwa, you know, kwada kumwa mudhi na bena githomo. Ogerais, moto nya scheme ya service. Tafadhalini na mwethero copies. Mr. Angenye, the copy is the private document. It's not a secret document. They should have the scheme. Mokome na scheme of service, methome iwe yorie, kumagri edie na uudhi eno hengi, dedo jeke atia. Ara muko atagwethomithia, we'll make sure netomo shoke ya pesa shianyu, wethomithia. Mufago uyu ni wa mukiritu ni arutani aya na andu hiyo na gikeno kinene makiuga makoretwo mariganiire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ no rĩu ni magwĩkĩrĩra makĩria harĩ mĩhang'o ya gũthomithia ciana. Tũraigua rĩu nĩ hĩndĩ tũkuhĩrĩirio nĩ wandĩkani mũno na tũrahehererwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kimemia aratwĩta gũkũ tũrarehe indo citũ kana tiguo arimũ twarehe tũrambĩrĩria kuona ũtheri kĩrĩma-i. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ngatho tondũ gavana witũ nĩ arĩkia gũkinyanĩria na mũradi ũyũ nĩ ũgũtũteithia mũno tondũ okorwo nĩ onakorwo nĩ kwaccess rũni thĩinĩ wa bengi rĩu nĩ tũkũhota kwaccess nĩ tũkũruta wĩra tũtarĩ na guoya tondũ rĩu twĩna job security na njĩra njega tuona nĩ tũgũthomithia wega. Mũtũrĩre na mĩrutĩre wĩra ya arutani ya ECD no hĩndĩ yagĩrĩra ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wira.